Arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ kĩa mũtitũ thothaitĩ-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maitekire barabara-inĩ gũkũ magĩtetia nĩ marĩhi moru ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ. Mũtira yothe nĩ twĩkĩtwo aibu nene mũno nĩ tondũ tũrerirwo kahũa nĩ mbeca na tũrerwo atĩ makatero nĩ twebererio tũkeuria kaĩ makatero mĩingato marokire mũtitũ kaĩ makatero mĩingato marokire Mũtira ũndũ ũcio nĩ tũrĩigua tũturĩte mũno. Ũũ nĩ thutha wa kwanĩrĩrwo ũrĩa arĩmi makũrĩhwo mwaka-inĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa ĩtakenetie arĩmi aya makiuga atĩ kĩo kĩao kĩa mwaka mũgima nĩkĩo rĩrathĩ, kuona atĩ gĩthĩi gĩa kahũa kĩa Mũtira nĩkĩo kĩrĩhĩte wega arĩmi makĩamũkĩra ciringi 90 harĩ o kiro, nakuo gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩangũndũ arĩmi makamũkĩra ciringi 52. Na mwaka ũyũ naguo twarutĩrwo 78 na no tũrerwo stilo tũrĩ ona mathirĩ na thirĩ ũyũ tũtũraga twĩragwo ũtĩrĩ wathira nĩ ibinda rĩraya na nĩ tũramenya ti thirĩ tũkoragwo naguo, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ andũ meyũmbire bandũ gakundi matũraga marĩaga mbeca cia mũrĩmi o mwaka o mwaka. Ũũ nĩ mwaka wa kerĩ gũtũrĩa na ithuĩ ta arĩmi ma mũtitũ generally Mũtira factory farmers nĩ twarega kũiyo. Arĩmi aya maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona atĩ ona thengia wa kwĩrutanĩria matungatĩre kahũa kao mamũkĩrĩte marĩhi makunderu. Rĩti ya kabũa kiro ĩmwe atĩ ĩragũrwo ciringi 52 ũngĩkompea na mũgate koguo mũgate ũna goro gũkĩra kabũa na kabũa gĩtũtuge kanyuagwo ng'ambo ithuĩ tũtibotaga kwĩgũra kabũa kwĩboteka atĩ mũrĩmi wa kabũa aragũra bataraitha ciringi 110 arabu rĩti ĩkiuma ĩruma ya 78 takombea mundu wa Kĩangũndũ rĩu ana ciringi 52 na ararĩ mũkombithia thirĩ wa 45 aracoka arabe school fees yake bau koguo mundu ũcio nĩguo ekũthi bengi atabo. Maugĩte atĩ ũndũ wa kĩriganĩro ũrĩa thothaitĩ iria ingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ikoretwo ikĩrĩha arĩmi wega, ĩndĩ thothaitĩ yao ĩrakorwo ĩgĩcoka na thĩ. Ũmũthĩ nĩ tũigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno no nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ twarũgamia wendia wa kabũa factory ya Mũtitũ kinyagia Mũtira farmers cooperative ingĩrĩro ĩko mathabu tũmenye mbeca ciothe kũrĩthiĩte. Na kuona atĩ mbeca ici nĩcio arĩmi aya marehokete harĩ kũrĩha mathukuru, rĩu maugĩte atĩ ona mathirĩ ma bengi matikũhota gũkorwo makĩrĩha na rĩu harĩa marorete nĩ gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya arĩmi a Mũtitũ metereire atĩ nĩ makarĩhwo kahũa kao na mbei njega, maugĩte atĩ cigana nĩ cigana kuona atĩ marĩhĩtwo na ciringi 78, ũndũ ũrĩa marakarĩtie makĩria makiuga atĩ ũtongoria wao matigũkorwo makĩwĩtĩkĩria kũramata kahũa kao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.